Matereba na aruti wĩra angĩ a ngari cia gũkua mũingĩ nĩ moritio macoke kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkui wa barabara rwa NTSA nĩguo kũnyihia mĩtino barabara-inĩ. Oho rũhonge rwa borithi rugĩte nĩ makinyĩrĩirwo nĩ mateta ma ũici na ũtunyani ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka ngari-inĩ cia gũkua mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio hanene nĩ wandĩki wa aruti wĩra matakinyanĩirie ikĩro ngari-inĩ icio, na anyiti itemi othe makorio makũrĩre thĩna ũyũ maitho. Mongereire atĩ ihinda rĩrĩ ciana irorete kũhinga mathukuru na gũthiĩ rũtha nĩ itemi rĩa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ciothe gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciakinya mĩciĩ-inĩ yao, na makoria matereba magĩe na ũmenyereri magĩkua arutwo, kuona atĩ kwagarara watho wa barabara makuĩte ciana gũtikwoherwo no gũtunywo megũtunywo marũa mao ma ũkui. Riboti yonanĩtie atĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩkoragwo ĩcũngĩrĩirio nĩ mahĩtia mangĩgirĩrĩka ta gũtwarithia ngari ihenya ikĩru, gũkua athii aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtwarithia ngari ndereba mũrĩu, gũkĩra barabara hatarĩ na ũmenyereri na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.